ithiwe na athuri acio ndero ndimagaithie muno makiria na nene ndirehota kumithoma yothe Maura Manchester. Thank you so much na asante sana na ageciwa kafio ni njira ngugeithie ndageithika muno ni shabiki wa Chelsea na ni roli ya tuliingira icio thaa cigana cia Chelsea ni tugukorora katathie kana ni agikate mu no ni tugukerera tukione kana ni atia wena gatere ciana ni kiaramizi horosi wa Chelsea na dio kana he undu Chelsea mekite wa maana something important Chelsea have done naga hi gukorwo magithiruka muno no ende tugukorwo tukirera nitukorora moingi megie thiini wa ligi iyo uria kuragithie na mbere tondu kuri ona maundu marakithie na mbere ona niturakionire nginya ngucanio cia ukihingura ligi iyo riu ri twambe tuingire kuria mwena wa kuria Ngongu na kuri na muthako rathie na mbere na ire tuli muritio mahimbirie muno muthako uyu wigie mubira wa maguru tondu ni muthako munathie na mbere na gutamba muno guku bururi-ini na toguo tumakirwo magikirire muno tondu nigetha gukigena ligi nene otari tukoretwo igithie ta cia anake nao airitu no magena ligi cia mwena ucio. Harĩ timu 66 cia mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Kajiado, 5 tu nocio cia airĩtu. Athaki makiuga unyihu wa timu icio cũngĩrĩirio nĩ moritũ marĩa matũnganaga namo, ta wagi wa mbeca cia kũmahotithia gũtungata timu ciao, mũrigo mũritũ ũgĩkuithio atongoria a timu ici. Running only 5 teams zenye nacheza hiyo ligi ya Kajiado County. Sisi tulipromotiwa, now we are playing regional league. Challenges ni mob zenye ladies team wanapitia like msichana kuenda kupata transport kuenda game away inakuanga ni ngumu sana, and kupata like pesa pia ya kulipa referee inakuanga ni ngumu sana, so inabidi like sisi kama macoach ndo tunaingia kwa mfuko ndo tujaribu kusupport. Anake aingĩ arĩa maraingĩrĩria mũbira bado matire na uwezo wa gwĩkua. Ũguo wakora mũrigo mũnene ũrokĩra team ta coach ũguo na wafadhili arĩa gũtarĩ. Na ningĩ rĩu nona mwathie game kwĩna rĩu ta pre-match no mũhaka rĩu mũhote kũrĩha marefari whereby iroka kwi cost yanyu. Ona thengia wa moritũ na kwĩima kũingĩ maugĩte matikuĩte ngoro, makĩũria arĩa marĩ na taranda cia gũthaka mũbira wa magũrũ meyumĩrie, nayo thirikari ĩgathike mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia mĩthako mwena ũyũ. Sisi tunaomba serikali kama mngeweza kutupatia viwanja yetu ambao ni community ambao tunajua kila Sunday ama wakati tunataka kufanya mazoezi hatuna shida yoyote, inajulikana hii ni ya community. Kwa hivyo ndio tunaomba tu serikali tuendelee kukuza hizi mpira katika Kajiado ambao vijana wameamkia na wameanza kurudi kwa mpira. Teams zetu zote za Kajiado County tukiweza kutenga 8 million kwa hiyo shughuli itakuwa tumeshughulikia hizo hao vijana, itakuwa tu yao ni kuingia tu kwa uwanja na kucheza mpira. Ile stadium ya NGONG ilisimama pahali Kenya alifikisha will be the first thing to do. We are going to give priority to our stadiums kwa sababu ukiangalia na KL pahali tu Kenya pia aliweka hiyo wall ilisimamia hapo. Maritio hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria timu cia mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Kajiado na mũtirithia wa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno Joseph Maji, kũrĩa marĩrĩirie njĩra cia kwarahũra mathako kaunti-inĩ ĩno. Tukoretwo tukihũthĩra football tarĩ kĩndũ gĩa kũnyitithania andũ a constituency ya Kajiado North, na nĩkĩonaga andũ gũkũ maiguithanĩtie ũguo. Rĩu tũrenda tũhũthĩre football tarĩ agent, one of the agent ya ku-unify andũ a Kajiado County. Njĩra ya gũkũria taranda na kũnyitithania mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kajiado kũgerera kũrĩ mathako. Rĩu timu 66 kuma kaunti-inĩ ĩno nĩo mamũkĩrĩte nguo oro ũndũ ũmwe na mĩbira ya gũthaka. Tũkĩũmbũra mbĩri kuma kaunti-inĩ ya Kajiado Ngetĩka Wacuka wa Kĩarĩ. Oh yes, thank you so much. Na tukiuma mwena ucio wa Kajiado turathie mweko mginya kuria mwena wa Naikuru kuria thirikari ni cia wathani wa matura ni ciuritio ikore kinyitanira na andu nigetha gukiena horo cio gukorwo gukiri na waki wa iharo njega iria ingihota gukorwo igiaka kana ingihota gukorwo igikuria iheo kuma matura-ini. Uyu ni uhoro uheanitwo ni ngucanio irakoretwo igitiriho muthenya wa ira kuria kaunti-ini ya Naikuru na irari cirabatabanitio ni Anthony Rebo Gure na irathakagirwo kuria mwena wa MAHIU thiini wa kaunti ya Naikuru.
Kirabu kia Young Stars Academy nikio kirainukirie gikombe kia mbitika ici cia Anthony Rebongure iria iratirihirwo muthenya wa ira thutha wa kuhota kirabu kia Mayas FC na ngoru 5-0 hari ngucanio ya finals iria irathakirwo hwaini wa ira thiini wa itura ria MAHIU mwena wa Naivasha. Indi ona kirabu giki gikiandikithagia hotani uyu munene wagi wa kiharo gikinyanirie ikiro ni thina munene uria athaki maugite ni uragomeire mbitika ici na njira nene undu uria uragiria makuri iheo ciao na njira nginyaniru. Tutire kiharo tungita ati kiharo kia mubira iharo ria ciguku twakora ni mugunda wa mundu riu tutirakena muno turahoya kiharo kimwe na ni turahoya timu ona ari imwe ya wadi ino igatu represent kuja FKF ona ko ni county level kana regional tondu kwina talent nyingi muno imwana ici ni cio guthaka mubira onera tuma guku tugathaka kwitu ya tugathaka wega na tukirwo turiega ni undu uria utumite atongoria mwena uyu maikirite na kuri thirikari nene na thirikari ya county ya Naikuru makienda igwatanire na ciake iharo cia gukuria iheo cia thaki matiganite matura-ini. Kwagiriro gukorwo makiinwa in terms of gukorwo makiona ati talent ciao ni ciramahe kindu so no nyenda gukorwo ma encourage in terms of makorwo magithaka ona ti haha peke yake ona magithie nja wa bururi na ndĩreciria ũndũ ũcio no ukorwo uki encourage youth ingi na gukorwo tugi push MAHIU mbere. Ribu no uri uratabarĩire mbitika ici no uri urahũrana na giturwa kia ubunge gicigo-ini bunge kia Naivasha augite kigina kia NGCDF cia gukuria mathako ni ibatie kuongererwo niguo kwandandura iheo iria ibatie gukurio kuhitukira kigina giki. Wira uria urihaga kana profession iria irihaga muno thino ni sports na nikio ndirauga ati tutiagirwo ni kumihe ati 2%, twagirwo ni tumi boost na tuthondeke mawatho niguo twathondeka watho uria wagiriire youth aya mateithike. Tarungirwa kiwanja kiria ki haha ni kiwanja gitari na uigiririku ni mugunda wa mundu heanite koguo ni tunyitanire na county government twethe iharo kuri ire na tuona iharo twanjie gukorwo na sports academy niguo tugerie gutap talents ya youth aria twinao. Kirabu kia Young Stars Academy kirainukirie gikombe na ciringi 40,000. Kirabu kia Mayas kirainukia ciringi 35,000 na thutha wa kurikia kiri gia keri. Kirabu kia Maspa Academy thutha wa kurikia kiri namba 3 kirainukirie ciringi 30,000. Guku nakio kirabu kia Gold Coast gikiiganirana na namba 4 na kirainukia ciringi 15,000. Handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kumbura mbiri kuma MAHIU Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni the center forward Robert wa Maina. Thank you muno center forward Robert wa Maina gutubajithia iyo tume hau tuthi imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Embu kuria ligi ya FKF division ya keri na inathire na mbere muthenya wa ira na timu irathaka wega fiu makiria timu ya Yanga FC ya kuma kuria mwena wa mbere ya Rugongo irathakaga na timu ya Black Stars ya kuma kuria mbere ya Muhuro ngucio ni irathakagirwo kiharo-ini gia Ciakago ndagika 90 ciathira mbitika ino timu ya Yanga iramathire hotani wa bao 2-1 thutha wa Peter Kombe kufunga bao ya mbere na Dennis Korira arateithiria gigukindira uhotani wa bao ya keri. Riu Yanga niyo tongorete thiini wa ligi ino na matanya mao ni kuyukia ikombe thutha ngucanio 5 iria itigarite niguo ligi ino ikorwo ikinya muthia. Athaki ani marakikaira kiama gia kuramata mubira maguru ku bururi-ini makienda gikorwo gikimateithiriria muno na muno marefari nigetha mahote gukorwo magithakithia ngucanio ici na njira njega. Ni both sides lazima tu accept result. Unapata lesman anasema hivi, referee anasema hivi. Kwa hivyo kama ofisi inaweza angalia maneno ya referee sana, watupea referee at least wamehitimu. Before tulikuwa sawa, management ilikuwa tu sawa, training referees ilikuwa sawa, grading ilikuwa sawa. But kwa sasa hatuna uhakika kabisa na development yetu ya mpira. Although tumedecide tuendelee sababu players wasinje wakatoka wakaenda kufanya vitu vingi sio kwa kawaida. Mostly my team su kwetu challenging my sponsors donors atuna ni sima players sino tunajisupport transport kila kitu. Wes tukimaku mwonocio wa Embu tuthi imwe kwa imwe nginya county ya Murang'a na guku turathie thiini wa kuria mwena wa Mathioya kuria koretwo na ngucanio cia muthako wa volleyball ondo mwana mubira wa maguru na niratirirwo muthenya wa ira guku athaki magithie na mbeca baribari aria marehotanire ondo mwana gukorwo makiamukira iheo itiganite. Mwena wa timu ya mubira wa maguru timu ya Nyangate ya Rumena hore cui bao 2-0 airetu akarunge Queens na marang'aurania Goto Queens na bao imwe gwa kifogo. Muthako-ini wa volleyball mwena wa arume Kafuta maragaruranirie timu ya Nyangate na seti 2-1. Mbitika ici nacio iguriathite na mbere na gukora gitiriria mbeu njithi mwena ucio.
Twedituma kumagotha bao ta inyoguo onaka gutina kioteka etago football anything can. Na timu ya Irure na twahota kuwini twamahura na bao 4 gwa kibugu. Twacoka bunge ni turenda hi turore mbeca iria kigina kiria gikoragwo thiini wa sports tuone uria tungiongerera nigetha tukahota ginya kuma support ginya athletics na mithako ingi tuhote ku increase ginya mathako maria tungihota gwika. Iharo cito ciekerirwo muno cihote guthondekwo niguo ona tauma twathi guthaka ugangi turikoraga iharo ciothe ni ciganaine handu ha guthakagira kiharo kimwe mukauga kiangania ni kiegega gitonga ni kuu nikuo games iguthie riu koguo ni tukwenda iharo citu cirorwo na njira nene muno ikaya riakwa ni ati ona iharo reke cirorwo. Aya ndio champions ero uniform na mubira. Yes, kuna mwana ucio wa Mathioya na nĩ ngatho mũno makĩria tume hau rĩu thĩinĩ wa mũthako wa Gonya kũrĩa timu 19 kuma cukuru itiganĩte nĩ irekinyirie mathako-inĩ ma mũbira wa Gonya na marĩa maraharĩrio nĩ gĩkundi gĩa KLDA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũthaki wa tene wa Ngeretha ũĩkaine ta Maro Itoje. Mũbango wa gĩkundi gĩkĩ nĩ kũnora makĩria ma athaki 500 mũthako-inĩ wa gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa ngucanio ici. Tukimahau nĩ atĩ harĩ na mũthako ũngĩ wĩtagwo wa golf ũyũ nĩguo muciri atangĩmenya mũno mangĩ nĩ amenyaga no ũyũ wa kinya wa Itonga ndamenyaga mũno makĩria ũrĩa ikoragwo igĩthaka na Mwathi Gĩcũrũ nĩ oĩkaine nĩ arayũkirie ũhotani wa point 77 ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa mbĩtĩka cia golf cia athaki matakĩrĩtie mĩaka 19 iria irũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Safaricom. Mbĩtĩka ici iratabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Royal Nairobi Golf na Mwathi augĩte ũhotani wake ndonoka ũno hũthũ tondũ aru nake mararĩ na mũthako wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kabisa na gĩtũmi kĩa mũthako ũyũ wĩigwe mũciri ndangĩhotana naguo tondũ ũyũ ũbataraga ũkorwo wĩ ũrũgamĩte wima we ũrũgamĩte na kũgũrũ kũmwe no hote kũrũgama na kũgũrũ kũmwe nĩgetha hote gũtha mũbira ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no mũciri nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte no ndangĩhota kuona na ritho rĩmwe ta nduthi. Mũthako ũyũ wathũkirio rĩrĩa kwagĩire kĩndũ gĩtagwo 19th hole ati we utarathiũrũrũka kũhũra mũthako kũrĩa rĩ he handũ ũngĩikara thĩ one mũthako wega ũgĩthiĩ na mbere kĩiguaga tũmaĩ tũhehu na andĩki a mohoro aingĩ nĩho mathiaga gũikara mageterera mũbira ũrĩke tondũ ona warĩkia harĩa 18th hole rĩ ũgũka tũgwĩkĩre interview haha mũico na rĩrĩa event ta ici sponsored nĩ irĩ kabrinji kaigagwo hau kona hau nĩho rĩu gũthaka no kũ thĩna tondũ mũbira ũrabatara ũrore na maitho matikaya kuma mũbira-inĩ ũrĩkũ ũcio na ndũkagwĩciria ũhoro wa mbũri ciaku watigire nĩgetha hote kũgũthaka mũbira kau wega nĩgetha gathiĩ handũ haraya he andũ twathire na mũciri harĩ Mombasa right Mombasa Golf Club na mũciri anjĩraga atĩrĩrĩ we thiĩ wenda umalizie tukutane 19 no wambĩrĩria nĩ wambagia wega no wanogari gatigana number 19 rĩu rĩ hana na mũtumia wĩtagwo wa Omari nĩ anatwĩrorera wega mũno makĩria na ageithĩke na mamu wa Cuba onake ageithĩke mũno makĩria na maina wao harĩ na mendete mũno mũbira wa Ngeretha ligi ya Ngeretha na nĩ tũrakĩonire thĩinĩ wa gĩkombe gĩa gũkorwo twĩtaga Curtain Raiser ĩno ya kũhingũra rigi ĩno wega tũramĩonire mũthĩinĩ wa kiumia Liverpool na timu ya Manchester City na nĩ tũrakĩona hihi athaki arĩa hihi marakĩgũrire Nunez nĩ tũrona indo ũrĩa marakorirwo magĩthaka kũringana nawe Isia ligi ĩno kũringana rũgononire timu ya Manchester United ona ĩgĩthaka ĩkahotwo na ngolu 3-1 Liverpool kũhotana na ngolu 3-1 harĩ no hotekeka atĩ timu ici cierĩ no igũthiĩ na mbere na gũthamaka thĩinĩ wa ligi ĩno kĩmera gĩkĩ. Waiga Manchester United I know you are Manchester City but it's okay reke tuge atĩrĩrĩ referee athaki arĩa Liverpool maracainia thaa ici rĩ ta ũcio wagweta Darwin Nunez nĩ oranirio rĩmwe atĩ nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa timu wega nĩ ũndũ that was a competitive match na tũtingiona no community shield tondũ nĩ timu iria ngũthi biũ thĩinĩ wa ligi ya England timu icio ciatigania na point ĩmwe last season koguo nĩ marendaga gũkuarania some point to the other coach Pep Guardiola na Jurgen Klopp na tuona atĩ onakorwo Braut Haaland ndaraingĩria thĩinĩ wa ngucanio tuona the potential yake
ya what he can do the moment he settles in the team ya Manchester City. Ukirora physicality yake thiini wa timu ni ironekana wega fiyo, na it took actually wira munene muno wa Van Dijk tondu nake ena kiuga take kubugiria kuigira thiini wa ngucanio iyo. No ningire ketuge ati ligi ya Germany iria aramenyerete muno muta Braut Haaland ti undu mwe no ya Ngeretha. That's why he may take time to settle. No reke tuge ati riri it was a good game for both teams. Na tutigiwa hii tondu ati Liverpool mahotire thaiciri, they are going to have a very smooth ride. I still believe iratu icio cia Sadio Mane, Darwin may take some time ligi yajiriria kuingira fiyo. Manchester United marathakire na Atletico Madrid na marahotwo na ngolu imwe gwa kibugu na Fred akiheo kadi ndune. Kuringana na we mucirire athakire mokite ruthiini wa timu ici ri ni mari no horo wa gukorwo ati ndo marehe ugaruruku hari timu ino. Manchester United gukorwo igikorwo na hinda iritu kimera kiu kirathirire ri kuma riria Ferguson yathire ri ni ukuona ta hari undu ungicenjia. Gwicirie maundu ona ni mekurituha makiria tondu maundu maria coach mweru arehete ri, number 1 ni arekaga wega muno ari kuria Netherlands. No ndungi compare ligi ya Netherlands na ligi ya Ngeretha. Ligi ya Ngeretha ni one of the best in Europe. Netherlands makoragwo mena baitha 3 kana 7, na nirona coach uyo arenda gusign athaki aria arakoragwo nao kuria Ajax ni aroka nao. Gwiciria ni megu take time muno makikahota kujel mamenyere ligi iyo ya Ngeretha. Ni megu take time, no eketuma heto ndo for the first time ligi ino ni gukorwo na half time ati twakuhiriria World Cup mathi break ya hakuhi mieri iri ni gukorwo na time yako ko rebuild timu yake tuge akorwa meona ngucanio cia mbere 20 ni agukorwo na time ya gukorwo, yani the second half of the league thutha wa World Cup no akorwo no ahote ku make changes wega. Hena thina referee handu na muciri ndiragweta tondu hena confusion. Ngucanio kataratu wenye ira iyo kama kugaeto Amad Diallo kuma mwana wako divokaraigiririe bao iyo ri moima draw ya 1-1 na timu ya Rayo Vallecano, na ungirora ti ati ni bicaje kama no kirini ati riri ungirora we thaisi Cristiano Ronaldo how the cancer in the team, the coach is not dealing with him, is going to continue disturbing the team. Wow. Anyway, mathina maria mekuma timu ya Manchester United na timu ici ciothe ni maingi muno makiria to Man U na thina na Arsenal na thina na kuhotera ho na ndo mazi bathane mathira thaisi twakiria riu hau ndi tukuona uria tutari tuona na muthikirire twakena muno makiria na mwirori ni twakena muno makiria ni tondu wa ihinda riu wakorwo hamwe na ithu tukirora kumurika maingi maria makoretwo makihandika thiini wa iharo mwanya tugicemania hindi wengi tugakorwo tukiuga turathuna na rucio riu o nginya hindi iyo ringiri ni twacokia ngatho muno makiria ogie na ihinda riega ni njitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK Ausio. So close to an equalizer. Oya, twende. Oya, twendeni. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Bei ya chakula kimepanda. Na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Oh, niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Muthuri uyu gwitwo Engineer Kariu kwa Muchemi niwe ungikinyaniria ikero
cia gukorwo ni aguteithia mukurwa-ini tungimuhe kura na niguo ndiroria andu mukurwa-ini mamuhe kura ni tukwambiriria kiganda kingi kia makadamia na kia avocado itawo jina kale kwa mucemi kioneki giakwa ni gukuria itura ritu tore mai ma kurima tukurie macukuru maitu tuke iganda twake mabarabara tore thitima na twake macukuru